maguru muno no Ngai no mwega na Ngai no mwihokeku Jesu ni mwathani naikaritie ngoro yakwa irigireire muoyo mweru njitagwo wa Mwangi kana Purity Mugure na ninyendete Ngai na muthuri wakwa etagwo Joseph Gitau Ngai tamurathime na mwike wega nie ndirarigwo ni uria ngwambiriria na uria nguga Bishop akanonjeri uikarite thi my God my God Bishop Ngai arokurathima ni uririkanaga ga Saturday karia wagorire thinacara itigitie jagite gwa guthie jagite ngari jagite nduthi no Bishop ukegua mwena athuria ya ametaga atia meta kwa kile mokaga haha athuria le mokaga haha meta kwa yes atakoretune Judas okay Bishop okay gora now no kegua ukorete githakaine na tuigana kundiga na ndorire githithio ria ndarie Ngai arokurathima nigenete ni undu waku na kanitha waku na gukwira ciugo imwe ungikahurwo bara kana bara enenehe forward in the spirit never backward Bishop uri wa bata Bishop niwe kinyagia ginya haha ginyete nijwe gutwarithia ngari Bishop uri ratumite gwakwa Bishop ni uyu nitiragukuire na ngari Bishop may God bless you mutumia tanie utangionekire hatari ateka na atarie ndiratwarithia ngari na ndirakua Bishop may God bless you Bishop ni utumete ngena igweta mabũrũri ma nanja UK America Lebanon Italy Australia may God bless you Bishop tiga wagorire hau ugiciria kunywa mai ukorete githakaine na nekwahitukaga ngari nyingi na gutire yarugamira te egue but we Bishop urisimama nigetha nywe mai may God bless you Bishop mwana wakwa turite anyamarikite agita wira ninyi ndatumaga mbeca cia kuria ninyi ndatumaga mbeca cia gukombora nyumba Bishop twacemania nawe the foreign day mwana wakwa ukimwonera wira God bless you na kanitha waku God bless you uri wa bata atu anyu me haha kwena atu anyu atu Bishop Ngai amurathime ni muramenya no mwe nake thiini wa mucie wanyu ni muramenya no ni mumwe wega itiguo turai mumunyitireire mundu wa nguvu na mwena ndungata ya Ngai kwanyu na Ngai witu turia murathimite ona racereirwo ni andu abata o ni ndimonaga kameme-ini Ngai amurathime kanitha wa JCM muri abata na muri amagegania Pastor Frank kuria andu marenda kuingira kanitha waku ti uria uikagirwo misijui wa online mare ndathi cia nanja matitaga makihurira thimu no kumenya uria ukumera Bishop negenete ni undu waku ugituma ngie igweta gwa kabagara makehe ngiri 50
arokurathima Ngai arogwika wega Bishop Jake goko ko nekuyandika umuthi Bishop ndungata ya Ngai ndungata ya Jehova uria turaga iguru muno niwonire mutumia na wanjikire surprise siriona Ngai arokurathima Ngai arogwika wega tiga niwe ni hau ndakinyire kana haria nginyite ni ona ndigereha but no andire kindu kuri mwathani arokurathima kanitha turai munyitireire ndungata ya Ngai turai munyitireire Bishop endoramenya ndathie handu ndakuo ni mundu atigagirira andu ara haria ndirathie because of you Bishop uri wa magegania na Ngai na rekorwo na reko no Ngai ndoragio kiuria mami wanyu ni aturaga eyonere mwana uyu Bishop may God bless you may God bless you no atumire kinyage ngienjuire cia 20 itoe kana ningikagia njuri ya 20 but nitageire ugituma ngie nguku irekagia matumbe nditaga kihurirwo thimu ndware matumbe may God bless you may God bless you negenete mwina mutumia waku Fred na uyu wa Frank Ngai itaro murathima na romwika wega ibu Bishop ndiramenya ibu ni nyumba ararikia ona ndio kane kunina wiki eno ndukane kureka irarika Bishop Ngai arokurathima Ngai arotura akwendete Ngai arotura agwikaga wega forward in the spirit never backward ona ngikona mahana atia forward in the spirit never backward na Ngai tu nari gwikaga wega thank you